nituroki ofisi yaku kugerera duta thini wa budget duta ne athire nituhetwo andu aitu matawa o wodi masora matawa igana rimwe o wodi ure gavana ruhi gavana pale no ya Murengeti kawa wambitie haha one murika mwizi we hafara no ugathi ugu matawa makabi hare kianda tu connect hau tuthie njira ya gitithia tuthie Ngarariga twikire matawa itura ritu rithire hau theti hega kuria kivira gavana utuhe tawa mugima undu ucio ngi gavana ikire kugwita hau hegi bara no ngwihoe tukirikia kangima he mutumia urahurukire hari aroromo kuria gwita kwa nyina wa ndungu kana waruthia gabara kau gavana tone arahurukire hwai ni athio guthie Masaka ya kuga tia gavana tungihota gutonya gabara kau gakwihoya matinga mau hau mabe mathie marori na ari matuitire mahiga tuhote guthikana wa muico na tigo munini gavana agikwihoya tugama pastor mutumio ne momoi anake mutumio ne momoi jesi ya Murengeti ne mutumio ayo gavana mutumio no we pastor etagwo pastor Kanini akoragwo na kanitha witagwo kanisa mtaani no tororagira na keitu aria manyuite njohi munga mutumia uyu na mutumia uyu akoragwo ahoete mukawa ni kuma thomagira haha mwaitu Murengeti waugaga ukio rio hana woka wi mureu akanyitirira na keitu muhurire ruhi to ni wirutiri mwega ciana citu iria ciurire njohi-ini na twinake twina request imwe gavana twenda gukuhoya request ya mbere gavana kirabu giki gi haha itu Murengeti gavana nikirutu igitunyo marwa gavana ni mwete kirabu atumia gavana rucini giuka kuoya ngari ya media ithiururuke anake megukomete hau mutaro mari ari riu gavana ndaigua ruo muingi muno ndamenya niho ndaturaga na nduthi gavana kirabu kiu kirendia njohi rucini kuma thinacara gavana kirabu kiu gavana tukigera na mutungatiri aruta wira munene wa kuruta andu acio tugiteithanagia hamwe nake tuhingire kirabu kiu gavana kiria gikianda reke gitigare gikimwe kiria gitariendagia njohi mathaa ma rucini atumia ni mwetekania nani tuhingirwo kirabu kiu kiana citu ciume kambi ni mwetekera guo nenyo mwauga ona ndarumia moko wa thutha witu twina wa matangi tuhingirwo kirabu kiu kihingwo raici gavana no waigua kirio gia ciaria wa muico gavana o wige mutungatiri uyu gavana pato witu anake acio waigua mahoyagirwo mukawa nguciri kwene nyama ikamba kutiga kwendio sade makaheo handu ha guthomera gavana mutumia uyu ungimuhe hame mwetu ambage hari haitu bara gavana ithe baba itu ndokire na ne one mwene pesa ciake agucio ni cierungu rwake ni moyo uguo gavana ungituhe hame mwe bacoka haha ungituhe hame mwe gavana na ari andu igana rimwe nie nani ni ngugura ndarama ithatu tukage hau tukaina anake itu metuike agwika atia na ithuĩ atumia mũrũgame na mũtumia na mahoya wĩrorera arutwo wa mũndũ wĩtagwo wa Kanini nĩ mũtio wa Kanini wa harĩa wa Kacha ũnũo tũtawĩra ũcio wanake acio na matwarĩte nginya kwĩ Dorcas mũtumia wa Rigathĩ wa deputy president witũ o akĩgeria kũmethera ũrĩa anake itũ megũcenjia ciana icio nĩ citũ ithuĩ tũraugire twĩna gavana na MCA Limuru ciana citũ itigwĩtwo mũngĩkĩ nĩ gũcinyitĩra tũgũcinyitĩrĩra tũmethere mawĩra arĩa morire njohi nĩ twĩke atĩa gavana no akĩigua ihoya ndeithia gavana urorekana hama nĩ kuoneka undu ucio ũngĩ gavana wa mũico na tiguo mũnini gavana harĩa haitũ Ngarariga gasante harĩa haitũ Ngarariga mũgũnda wa harĩa nĩ ũratwakĩire paki gĩtũmi gavana kũrĩa gwitũ Ngarariga tũtirĩ nginya kĩndũ handũ tũngĩikara thĩ twĩna igongona gavana tũgakũhoya hau ũratwakĩire paki thaka nĩ mũtirona handũ harahandwo nyeki harĩa kĩanda andũ aya maranjĩria atĩrĩrĩ gavana na mũno mũno andũ a kũrĩa gwitũ Ngarariga atĩ handũ hau ũngĩtwakĩra Social Hall horo itũ handũ tũrĩcemanagia na nĩho tũngĩthire tarwa tũhoire kanitha gavana gĩtũmi gũtirĩ kĩharo kĩa mũingĩ iharo nĩ cia thukuru na tũtingĩthire thukuru andũ aitũ nĩ ũndũ wa ciana citũ gavana ũngĩtwakĩra Social Hall hau no tũke nĩ mũkwenda Social Hall oyai moko arĩa marenda twakĩrwo horo itũ hau tũthiage hau gavana ũndũ ũcio ũngĩ ingĩkwĩhoya gũkũ gwitũ Murengeti ũngĩnjoera anake igana ũna na atumia aigana ũna mone mawĩra andũ aitũ tondũ gũkũ gwitũ kwĩna thĩna wa wĩra nĩ ũhoro wa andũ aitũ gavana tuere anake igana ũna airĩtu igana ũna na atumia igana ũna mone hakũroka gavana niĩ no njigue ũndeithĩtie mũno wa mũico na tiguo mũnini ngĩthiĩ gũgwĩta gavana Karisi wĩ gũkũ Kariũki wĩ gũkũ Karisi ũka yua tengera wĩ mũndũ mũnini Karisi
mwanake uyu gavana akarangi guku gwitu na kwao ni hahoro na nyumba ino thutha wa kanitha witu wa Idi na mamuo ne arahurukire hwae nena bibi ya thibitari nditwega tukarugama nitutugire baba ni okire mwene mbeca Kimani wa Matangi gavana ogurugama na muci uyu no ngeithike na no nduike wa gukena karisi geithia gavana rutaga kobia kahora mwarie na gavana turoe kana bilioni ikurihwo gutiuria gavana itorohe Githie gwita gavana he mweshimiwa woka no kugeithania ciugo nini tu auge umite ku niguo tuheo fertilizer tuiduke ukahendi rekei amugeithie aumie kunene kei ageithanie naga tukaranagia murega andu a bilioni itagwo Edi Kinyanjui kuma Nyathuna ni mwathikagiriria baratha na tukikuga tugithure wa Matangi ya tutwarite wega gwitu nyumite Nyathuna kou no wira tu tumwe ihinda arute wira na rijiona rimuruje toguo turakiuga Ngai witu amurathime Ngiruki gwita gavana wa mwisho dute pole ciakwa nigwitikinije mukire tene ndi horo ama nona ke gavana ni mutino wa Kiambu ngima gavana tondu andu amokire rucine tutikwenda kumaikaria ni gavana itu tugwita ari hanini ni gavana ndi tucoka tuheoke indo citu nitweharire gwita gavana nitweharire atumia mwekuo gavana karibu sana wale karibu bilioni na karibu guku asante ndio muno abatabi bilioni muriaga rigi Ngai ni mwega ahende ciothe tugithini na ingĩ ciendo mwathani mundu hari ori asante sana thank you tucokerie mheshimiwa mkuu ngatho tono ugitwitire muthenya wa umuthi kana ti gwa ndoitu ni tukumucokeria ngatho tucokerie ngatho heshimiwa theitu tuna munene wa heshimiwa undu gwitwo mheshimiwa Munga ucio wari haha thutha-ini ni woyu ucio niwe muhiuria wa mucarica kuria thiini wa bunge na niwe ukiri mutongoria wa yangi tucokie ngatho hari heshimiwa othe aria mokite muthenya wa umuthi nginya deputy speaker witu wa ihinda riu mundu gwitwo mheshimiwa Macharia asante sana bwana OCPD nimesikia wewe uko bwana OCS nimesikia uko hapa pia asante sana na inyua ndo itwothe aguku bilioni handu ya Roma muriega riu nie na nio muthithie na maundu maingi uhoro tutiake heo ithe muteguo uhoro gavana no ngegukendu ongerere horo ungi muingi riu ithe twabataliza turakienda gwete ukamwene getha mukunda ndakaigie ati akiaririe na gavana arega kumucokeria kamwe kana twiri turia tuhutitie maundu maitu kana tigwa andu aitu na nie ndimucokerie ngatho muno andu a bilioni wa mbere ni mukioya andu ari muru yothe muri athoni akwa mutumia wakwa no amurimo uyu haria handira riu na ndugutukiri nene na inyui tondu thutha wa kuhe mutumia tugicoka riu ningire nyu mukinyenda muno ndoka mwaka wa 2013 ngimuhoya wira wa gutuika senator mukihe wira ngiuka ningi ngihoya 2017 ngimuhoya wira wa gutuika senator ya keri ningi mukindathimithio ringi ndiroka 2022 ndiramuhoya wira wa gavana na murahe ngawitu ndakimwike wega nao na nyua mukiriririe na murathime kana tigwa andu aitu nikio murona na nie riu njugaga nie ndiendaga mundu raringa itheru maundu ma andu aitu a Kiambu mundu wa gwiciria ati riu ati hindi iria gavana uyu wa kurathimithio ni nyuoya giti ati meguthie na mbere na mitugo iria maraturaga nayo ya kuhahama indo cia Kiambu ya kuhinyiriria thini guku ugatuika ati andu matonya ite-ini mathio gwitongia ucio niguo undu uria turareganire na aria muraigua makinegena na koguo ndimwire andu aitu kiria kiratuma muone tugiuka haha tukuite indo ici ngoiga fertilizer uko ni irarehwo ni iragwitwo mbere yanyu githe mutiraniona haria ri ona we ngiguka itwaro haha tukaiga mbembe ni ciuke mbembe ciugwo haha thi na ciigwo haria mbembe gataru emwe ya kuwa ikionekanaga no wakua nitwanyitana andu aitu gwakinyia kuheana hindi ya tucui ni muwi gavana aroigire tucui na inyue twanyu twakinya gukoro haha muke nigetha mundu koya twaku na kagoto ni ugethiira tutigucoka ringi kuheana indo cia muingi ikaheanagirwo wabici ati he karatathi gatumuo kandikitwo maritwa ma andu nitwanyitana andu aitu murenda tuheanage twi haha muthenya barigici na ni mureyonera no wanengerwo
leo agĩtondũ maramenyerete maraikaraga thisi kandĩkwo atĩ ũcio nĩ aheo mbeca cia basarĩ, ũyũ nake nĩ aheo fertilizer, ũgakoraga atĩ andũ a mũciĩ ũmwe maraheo andũ arĩa angĩ makaga, kana tiguo andũ aitũ. Ũgakoraga kũrĩ na mũndũ arahe gwake nyũmba, akaherio nyina, agacoka nginya akahe girlfriend ciake, kana tiguo andũ aitũ. Rĩu maũndũ mau tũraiga nĩ mathira. Reke andũ mokage haha, mũndũ agekuĩra wa kaihũ, wa gacũkũrũ, wa kanini, wa kanene, wa kairũ, wa kerũ, kana tiguo andũ aitũ. Nĩgetha tũthiĩ tũiganaine, na nĩkĩo mũrona tũbangĩte maũndũ rĩu ma ũtheri na mũthenya. Fertilizer ĩno tũgĩkua, mũririkane maũndũ megiĩ ũrĩmi maitũ, tũbangĩte maũndũ maingĩ ndĩmwe arĩmi aitũ a gũkũ Bibilioni. Tũraigire mwaka ũyũ tondũ nĩ tũraheanĩte mbembe icio ingĩ, ũmũthĩ ici muoya mwagetha mũcokie ici mũgũnda. Nĩ twanyitana andũ aitũ, mwacokia mũgũnda tũcoke tũrĩkanĩre harĩa kabere, mwarĩkia kũgetha icio ingĩ mwaka wa 2024 yothe na 2025 hatirĩ fertilizer ũragũra na hatirĩ mbembe ũragũra. Nĩ twanyitana andũ aitũ, gavana nĩwe ũramũhe mbembe, nĩwe ũkũmũhe fertilizer, nĩgetha mahĩa marĩa twaheire hĩndĩ ĩrĩa twahũrirwo nĩ riũa mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio twambe tũmacokie. Nĩ twanyitana andũ aitũ, rĩu koguo nĩkĩo twĩ haha ndĩmwĩre tũrathondekire, twarĩkia wĩra ũyũ nĩngũmwĩta haha rĩngĩ twĩna mheshimiwa mkuu tũmũhe mĩtĩ ya avocado ĩrĩa mĩega ĩtagwo Hass. Nĩ twanyitana, ukiuma haha ukoima na mĩtĩ yaku o mũndũ mĩtĩ yake 10 nĩgetha mũthiĩ mũhande na avocado. Watema mũnyua maĩ ũgekĩra mũtĩ wa avocado, ũgakũhe kĩruru, ũgakũhe itunda na ũkarehe mbura, kana tiguo andũ aitũ. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ tũcoke tũrĩkanĩre. Nĩ mwerwo nĩ mheshimiwa witũ mũrata wakwa mkuu, mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ceki cia basarĩ ya gatatũ ĩrĩa tũkũmũhe ũmũthĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ, ceki icio twĩ nacio haha na nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya hĩndĩ ya gũciheana werũgama nacio harĩa o hau. Ndĩmwĩre ngĩingĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ mũraheire kĩa gavana, ndĩrakorire basarĩ inyuĩ nĩ mũĩ to mũratũraga o gũkũ na andũ arĩa angĩ, tondũ mũratũraga gũkũ na andũ arĩa angĩ nĩ mũĩ basarĩ ĩraheanagwo rita rĩmwe mwaka mũgima, kana tiguo andũ aitũ. Na basarĩ ĩyo ti atĩ ĩraheanwo rĩmwe nĩgetha igane, ĩraheanagwo rĩmwe mũka andũ 1000 makaheo andũ 100 makainũka matarĩ basarĩ, kana tiguo ũhoro wa ma. Rĩu tũracoka twaingĩra gĩtĩ-inĩ ngĩratongoria twĩnao haha ũhoro wa basarĩ. Gavana ũyũ nĩ gavana wa kana ũrĩa mwerwo nĩ mkuu harĩ mĩaka ĩyo 10, acio angĩ marathanire mĩaka 10 magavana matatũ. Niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrathina mwaka ũmwe ndĩramera tũragarũra rũgano rwa basarĩ na mĩeri 6. Mweri wa kerĩ ndoire basarĩ ĩrĩa yaheanagwo nĩyo yothe ngĩmĩcokanĩrĩria ngĩheana rita rĩmwe mweri wa kerĩ. Mweri wa gatandatũ ngĩcarie ngĩte ĩyo ngĩcokanĩrĩria ĩyo maraheanaga mwaka mũgima ngĩmĩheana. Mweri wa 11 ndĩracokanĩrĩria ya gatatũ o teo maheanaga rita rĩa gatatũ mwaka ũcio wa 2023. Tũrandĩkithia andũ tũraheana ceki cia Bibilioni nĩcio cihana ngũmũnengere thaa ici nĩgetha mkuu aheane. Tũrĩkanĩre gavana aracoka aroiga kuma ha gũthiĩ kabere mwaka ũyũ wa 2024 basarĩ itũ harĩ ceki ici mũrona ci haha, he mũciari wandĩkĩirwo basarĩ ya 1500, he ũngĩ wandĩkĩirwo 2000, he mũciari wandĩkĩirwo 3 kana angĩ 4,000. Kuma mwaka ũyũ Januari ĩno tũraninire mwaka wa 2024 basarĩ itũ kaunti ya Kiambu gũtirĩ rĩngĩ ũgoka wandĩkĩrwo basarĩ ya 2000 kana 3000 kana 4,000 nĩ mkuu. Basarĩ itũ rĩu kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere gũkũ Bibilioni nĩ 5,000 ĩrĩa nini mũno. Na tondũ ndĩna mbeca akaunti-inĩ yakwa githĩ kĩmwe niĩ ndiĩ gavana wa mathĩna, niĩ ndĩ wa matangi no tonga. Nĩ twanyitana andũ aitũ, niĩ ndirĩ gavana wa gũkomba na kũhoya, na niĩ ndĩ gavana ũkoragwo ebangĩte ngĩthiĩ kwĩ mũingĩ na indo cianyu nĩ njũĩ gũcibacĩrĩra na nĩ njũĩ kũramata indo cia mũingĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ, rĩu basarĩ niĩ ndĩnengeri kinya mwaka ũyũ. Ceki ici mwarĩkia kũheo ũmũthĩ, kuma rũciũ mũndũ ũracokirie mwana form 1 na mwana ndanarĩha mbeca, mũndũ wĩna mwana cukuru na mwana ũcio kũrĩa na mathirĩ nĩũrendaga basarĩ nduonire, kuma rũciũ ũke wabici ya mheshimiwa mkuu ũyũ woka
agikwandikira basari riu ni kuma ngirisho ithano mwezi wa mukuu ungiandika ceki ya 2,000 kana 3,000 no heanire Naroko kana heana kundu kungi no ti kundu kuriku yakiamu ndingioyo ni mundu turikanire basari iyo murigwa turaheana ya 5,000 mwaka uyu guheana basari mweri wa keri tuheane mweri wa kana tuheane mweri wa gatandatu na mweri wa kanana na Disemba maita matano oguo ni kuga riu gutire mwana wina gitumi gia gukorwo ikaire mucii tukirikia mwaka uyu ni twanyitana andu aitu ciana ciothe cigeke atia cigathome ndirerire mheshimiwa mkuu na heshimiwa yangi aratakwa wakora mwana wa single mother wakora mwana wa muthini uria witagwo muthini wa muico wakora mwana wa ndigwa ukamwandikira 1,000 mwana ucio ni tuguthomithia kana tiguo andu aitu nigetha ciana citu tutikagie na kigwati uringeithie cukuru iyo ni mwira ndiraigire aria muthikagiriria ni muthikirire na mukaigura ndiraigire kwanza inyo andu amurengeti na andu aguku bibilioni yothe inyo ni nyu njaragia uhoro wanyu muno tondu ndiraigire twana kana koima haha kangithie gathome kuria Limuru kaimite murengeti kana gathire gatari kiratu kana koimire nyumba ka rumu imwe kaibati gega single mother kana ni ka muthini gakuagwo na boda na ngi makareho cukuru na Prado twana twakinya cukuru twothe ni twana twakiambu na twothe ni tuiganaine kana tu andu aitu nikio ndiraigire gutire kana thini wa cukuru kuma hihinda riri ria wa matangi gatonya cukuru karia bagagukora kaigeirwo gikombe gio curu muhio wa vitamin makanywa mari othe hamwe ndiraigire gwakinyia thaa 4 gutiramakania kana mwana oimite ku kana ku othe makahe itumbi nitherukie mwana wothe akaria itumbi cukuru nigetha ona aria matari nguku kwao makaigana na aria angi nitwanyitana kuma Aramithi ira turorete mwana wothe muthenya wa Aramithi gutire mwana utari nyuaga bagiti ya iria ona aria matari ng'ombe kwao nigetha ciana citu ciothe tukira twana tuthie tuthome tukera twana githomo ni kiega tukamera atia kana gakamenya ona ithuĩ tũrĩ aciari twĩ serious na maũndũ marĩa tũrĩga kana tiguo andũ aitũ tucoke tũrĩkanĩre tondũ nĩ twerwo haha nĩ mheshimiwa mkuu ũhoro wa barabara gũkũ kĩndũ kĩmwe niĩ njũĩ na ndĩ na ũma thĩinĩ wa ngoro yakwa na meciria makwa nĩ ũndũ wa mĩbango itũ na Ngai atũkinyanĩirie ĩno bibilioni ĩno Limuru Kiambu gĩkĩ ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ mararia atĩ kwa ũrĩa mathiĩte na mbere kinya arĩa tene matũraga me thutha ũngĩthiĩ thaa ici Mandera ũthiĩ Wajir ũthiĩ at least project iendelee vizuri na swali vijana wa hii area ndio tutafanya nao kazi pamoja. So kwa hayo nimeshukuru na asanteni sana. Nami si kuja peke yangu, niko na wenzangu, pengine nialike mwenzangu pia aseme moja mbili. Habari zenu? Majina ni Vincent Kareithi. Kwa hii mradi ya barabara mimi ndio surveyor. Mimi ndio nitafanya kazi ya kupima, na tulikuwa tushapimiwa mbeleni. Kuna barabara mwenzangu alisahau kutaja, inatoka Kiambu Elite na teremka inakuja kushika hii ya Good Hope. Hiyo barabara ilikuwa mita 6. High Hope hiyo kutoka Kiambu Elite inakuja naitwaje hii, kuna children's home iko mahali hapo. Hiyo ka barabara hiyo ni mita 6. Ile mradi ilisimama ilikuwa ishaweka alama, tunataka mita 9, na wengine wenu walikubali na wakaondoka. Tunawaomba wale ambao hawajaondoka, especially wale ambao hawajaondoka na wako na kuta za mawe, tunaomba wajiondolee, sababu sisi tukiingia kuondoa itakuwa ni mashini na mashini itavunja tu, lakini wewe mwenyewe ukijiondolea utasalvage hiyo mawe. Pili, kuna mama amesema mambo ya maji. Mahali maji inapita
tutatengeneza, na pia kama inapita kwako kwa shamba ndani, tutakuomba kanafasi tukutengenezee mtaro, tufunikie maji ipite. Ni hayo tu. Na Jumatatu nitakuwa hapa na timu yangu. Hiyo barabara ya Kiambua Light kuja Paula, tutarudia tena markings ili kila mtu aweze kukumbushwa na kujua mahali barabara itakuwa inafika. Asanteni. Barabara inataka kuanza, tunaomba tu ushirikiano kutoka kwenu. Vile tumesema, kama kuna changamoto chief yuko na sisi, tunaomba tutafanya vizuri. Kama kuna maswali yote, tafadhali tuulizwe baada ya mkutano, kisha tutajibu yote. Asanteni. Niseme hivi, biki na kila kitu yote tutahakikisha wazee wa area hii wamepewa kopi, wajue nini inaendelea. Ni sawa? Ni wao. Hayo tu. Asanteni. Asante. Jambo la pili ambayo nataka kusomea hapa ni kwamba bwana contractor, hao watu wanaomba unapokuja hapa usikuje na watu wa kazi kutoka nje. Vijana hapa wafanye nini? Ndio. Na kwa sababu na mtu wa ofisi yangu ambaye ni Udheru ambaye anasimamia barabara, washikweko officially na kupatia huyu mama. Yeye mwenyewe atakuwa kazi na aongee na vijana, ahakikishie vijana hapa wamefanya nini? Ndio huyo. Ndio one anake na ile tulimona ke. Wamama pia mkiweza kupeleka chai, uji na kila kitu na kazi pia ni sawa. Si ni sawa? Lakini kazi ifanywe na watu waobe. Tumeelewana? Tumesikizana yanze Monday. Hebu nionyesheni kama tumepitisha wote yanze Monday. Tumeelewana wote? Jambo la pili, nimesikia wakisema kwamba Sabia akisema kwamba kuna watu bado wako kwa barabara. Mtakubali tusimamishe kazi kwa sababu watu wako kwa barabara? Kana tuambie barabara. Nimwete katuni na apere. Nimwete katuni na apere. Tutiazo kadida leki. Nida hoya. Mapio na damu.